Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na andũ acio mũraturĩra na njĩra ya mitandao makĩria harĩa YouTube ya Inoro TV ambe na kũra na maũndũ maitũ ma mĩtambo mararorera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria nĩ ũkũiguaga wĩna thĩna ũkaigua mũgambo witũ tũrathiĩ wĩna ga scratch no ndĩkarathondekwo nĩ andũ aitũ a mĩtambo koguo ndũkaigua wĩna thĩna no reke twambe tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ twĩna ndagĩtarĩ wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Inyathio Kibe rĩngĩ nĩ makĩrĩ Inyathio Kibe aragĩria maũndũ makĩria megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia Ni mũthuri enda gũkũhe kanya mwĩroreri ũnjũrie ciũria na ciũria ti ni ũkũria ngũcokereria ũkũnjũria nĩgetha ngũkinyerie kwĩ ndagĩtarĩ makĩria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa atumia ũgima wa mwĩrĩ wa atumia nĩguo mũkĩnjũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa discharge mũkĩnjũria ũhoro wa painful menses na maũndũ mangĩ maingĩ biũ macio tũkwarĩrĩria ona kĩo ngĩra njũririe aranjĩra atĩrĩrĩ akoretwo akĩhũthĩra njĩra ya family planning no ndere aramenya egwĩka atĩa kana agĩrĩire gũtara kahinda kaigana atĩa nĩgetha agĩe mwana kana ohote kuohanda macio nĩmo tũgũkorwo tukĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ namba yakwa ya thimũ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 na gĩthũngũ nĩ 22488 na kũrĩa kũngĩ guothe ngota gũtũkinyĩra nakuo thĩinĩ wa studio tũgũkorwo ndakũrĩte na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe ũkoragwo gynecologist ndagĩtarĩ Inyathio Kibe good morning Ndĩ mwega muno good to see you na ngarĩta ikara tũgĩkonana na ndũrĩ ũragĩa mbuĩ rĩu kwaga gũikarania na niĩ ingĩrĩ rĩu kuma haha nĩ ngũikũrũka no rĩu unfortunately inevitably nĩguo atĩ mũndũ akinya harĩa igũrũ ningĩ njagĩrĩru ningĩ gũcoka na thĩ ĩtagwo dementia na kwĩ mĩrimũ ĩtagwo degenerative diseases ũkambĩrĩria kũriganagĩrwo ũkambĩrĩria slow down ta rĩu ngĩambataga stair gaka ngaremwo kona nĩ ndacita kona ngĩingĩra ngari nĩ ndĩregia ĩyo nĩ dementia na it has got everything to do na gender ciothe mutumia kana muthuri o erĩ na rĩu rĩ currently nĩ kũru mũno thima ndikĩũĩ nĩ ndakũhĩngĩca na mĩario aca ndũhĩngĩcĩte currently rĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru rĩ maũndũ macio nĩ very common ukona muthuri muraria nake mukwaragia uhoro wa nituge wa nyumba iria irakwo nĩ Ruto ciretwo atia affordable housing scheme ori mwakwira na ng'ombe yakwa nĩ iraheirwo muru nĩ iraheirwo ndumeira rĩu akora rĩngĩ na rĩngĩ muthiĩte nake rĩ ahĩngĩcwo nĩ kanyamu kanini rĩ ukona nĩ atũgũgire nĩ ekũgwa ĩyo rĩu nĩ direction ya dementia nĩ direction ya kĩndũ twĩtaga Alzheimer's nĩ direction ya kĩndũ twĩtaga Parkinsonism rĩu hau nĩ harĩa hakiri ciambĩrĩria gũthira mũtĩ wambĩrĩria kũhoha kahora no rĩu rĩ nĩ ũraxeretwo mũno nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru correct na nĩ gũkania andũ o rĩngĩ cai wĩna cukari mũingĩ tongĩamba mbica zero skari ngĩamba mbica mekaga ũguo ukona mũndũ nĩ agũra gĩkombe gĩa gacai akunda maita merĩ nĩgetha ekĩre tũciko tũtatũ twa cukari ndamũkania nĩgetha cai ndũgaitĩke ndũkaiyũre mũno cukari ũcio nĩ ũtiganwo naguo na andũ nĩ marĩa indo iria athũngũ rĩ mararĩa irio citũ na nĩkĩo njikaraga ngera andũ atĩrĩrĩ yonire rĩu na marigũ nĩ ithuĩ tũratwara rũraya nyanya nĩ ithuĩ tũratwara rũraya of course nĩ ũnjĩraga atĩ nĩ nyendete ũhoro wa makondo makorobia nĩ mega mũno ona ndĩrauka kũiyĩra maku ndĩrakĩmenya nĩ makũrũ harĩa gĩboko ndĩna kwanja rĩu ngakũhe nginya ngũkũhe makũhanda very good ndĩna maciarithie na matarĩ maciarithie marĩa traditional matarĩ traditional magũtua ũkeruithie anytime karibu sana ndagĩtarĩ na nĩwekaga nĩ gũtũhe tips icio na wendo na he kinya mũndũ wa kamera tũngĩrĩte ndereti tũhe kinya mũndũ ona ũranyua njĩkaga ũguo nĩkĩ kĩu gĩtagwo gĩkaĩ kũrĩa mũtumia wĩtagwo Dr. Kiwara na tũrutaga wĩra desk ĩmwe nake ona ta rĩu tũrarĩ nake ira nĩ ũmũthĩ itanathiĩ tondũ nĩ ngũkaga gũkũ niwe wagĩtire gĩkaĩ tondũ nĩ mixture nĩ cai wa green tea na ndamũthaitha inyuĩ mũrambĩrĩria gũkinya ũkũrũ wakwa rĩ mũnyuage green tea magacoka magekĩra rĩrĩ rĩu ndĩramathomithia kĩrĩa marĩkĩraga ndaiga njie ndagĩka ithatũ nĩ ũndũ wao acio akũrũ aguka maratũrĩa na cũcũ agekĩrĩrwo rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo turmeric
kiria mixer-inĩ kĩu green tea igekĩrwo turmeric igekĩrwo olive oil maguta virgin olive oil toni ugekĩrĩrwo ta gaciko kamwe kana ga cai gĩkombe-inĩ kĩmwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua kanyamũ getagwo garlic nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua kĩndũ gĩtagwo ginger indo icio rĩ nĩ ikũgiria rĩrĩ mburuguto ĩgũkũra ũgĩkũra kahora gently na ndũgũtiga maũndũ maingĩ na hakiri no ũkũ maintain ũguo tũroiga atĩrĩrĩ growing old gently actually ngĩthomithia njugaga growing old backwards kahora ũrakũra ũgĩcoka ta rĩu rĩmwe nĩ ndĩtĩaga na nĩ Ngai mwega ũndathimĩte mũno tondũ tũgũikarania na andũ akũrũ hakuhĩ nuthu ya ũkũrũ wakwa na rĩngĩ twĩka pharmacology rĩ twaria ũhoro wa ndawa rĩ ngamacinda nĩkĩ nĩ indo icio mĩrĩre cenjio ndeto ici cikoragwo kuo cia athuri makũra kũrĩaga kiro ya nyama wĩ wike red meat reduce nĩ na mathĩna nĩ ndagĩka icio twahũthĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ tondũ kũrĩ andũ maratwĩrorera ringana na thĩna ũrĩa tũrarĩrĩria tiguo enaguo no he thĩna ũrakata across ni nĩgetha athuri nao maikarange mahote gwĩka maũndũ mao na ona na makĩmenyerere mahote gũtigĩra ciana ĩkũhandova tarĩu na handũ no kũhandova tũrahandova ni haya rĩu ta njĩra atĩ ndagĩtarĩ ciũria nĩ cianjia gũka nĩciũke na ndakwĩra mũthĩ ndikĩrĩ gĩako na kĩmwe ngũria please Njoroge aigua njĩra please ask Dr. Kibe, is it normal for my 12-year-old girl and daughter having cramps during her menses? I am Mercy. It is very normal atĩrĩrĩ menses rĩ nĩ rĩrĩa thakame ĩrĩa ĩkoragwo accumulated ĩna rotuba kana ĩno noru mũingĩ atĩ mũirĩtu ũcio rĩ no agĩe mwana ici irarĩ irio cia mwana ũrĩa ũngĩrokire ho mwana ũrĩa ũngĩrokire ho reka atĩrĩrĩ ta nĩ ikũrutwo atĩa ikũrutwo na kũhiha nĩ ta maĩ kana tauro ĩna maĩ maingĩ ũngĩruta tauro maĩ atĩga kũhiha tondũ ũngĩkĩanĩka nĩ gũikara na tũrenda mwana ũyũ rĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 12 13 rĩ tũrenda tondũ gatina kĩgĩa mwana rĩ na gatiagĩrĩire rĩ twenda kũruta thakame ĩyo rĩu no tũhihire kĩ tauro tũmĩtaga dysmenorrhea dysmenorrhea nĩ rĩrĩa kwagĩa na cramps cia gũtũma nĩ ta ũrĩa ũigua peristalsis tũrenda kũhiha uterus tũhihe uterus tũrute mathakame ona andũ amwe agima nĩ magĩaga na cramps na nĩyo tũreta dysmenorrhea na kaingĩ rĩ marĩgĩtarĩ matiendete mũno kũmĩthondeka tarĩ kĩmũrimũ kĩnene tondũ nĩ ũrĩa mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai wake twendaga rĩrĩ kũmerĩra ndawa na nĩ kũrĩ matawa mekuo metagwo hyoscine matawa mekuo ma ruo mangĩ ma kĩndũ drotaverine ndawa iria cia spasms cia kũgirĩrĩria rĩrĩ kĩoyo tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ uterus nĩ ta kĩoyo ĩnakĩo nĩ kũhihĩrahia kĩ thakame rĩu agĩrĩire gũcaria ndawa cia kũigua ruo acarie na ndawa cia spasms nĩ kũgweta ndawa tondũ nĩguo ĩgĩtagwo nĩ andũ aingĩ Buscopan plus nĩ kũrĩ ĩyo rĩu ndeta Spasmo plus ĩrĩa ĩkũreduce kĩoyo kĩa nda kĩrĩa gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũingata thakame ĩrĩa ĩtanahũthĩka haya kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrorio ndiĩ ndĩ na mĩaka 58 ũrĩ mũtumia na ndekĩrirwo koiro mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru kĩũria nĩ rĩrĩ ndĩmĩrute kana hena thĩna wa ĩgĩikara mwĩrĩ nĩ yendaga kũrutwo wagĩikara na indo ona ĩkaga ũguo ĩikara mũno rĩ nĩ ũragĩra na kũu ĩgatuĩka part ĩkeyumbĩka ta rĩu no athiĩ kũrorwo harĩa mĩtigĩrĩire akorwo mĩaka 58 na mũtumia akũragĩrĩra wega ena 51 rĩ ena mĩaka 7 on top ti wega mũndũ gũikaraga na gĩthitũ mwĩrĩ nĩ athiĩ arutwo na rĩngĩ ndauga no yũrĩre na kũu na ona tiga rĩu ũyũ ũngĩkorwo na koiro yũre
yurire na kuu thĩinĩ yenda kwamba kũhũrwo ka ultrasound scan ikamenyeka harĩa ĩrĩ ikamenyeka kana nĩ yumbĩkire no ta rĩrĩ toto ũrĩa banga ũngĩũrĩra mũgũnda ũgĩo nĩ humus kũgĩe na nĩ ũragwĩrwo nĩ thumu ũragwĩrwo nĩ tĩri nĩ ũragwĩrwo nĩ mahuti ma mĩtĩ ũthiĩ na kuu thĩinĩ rĩu koguo nĩ ndanakorera atumia aingĩ a mĩaka ĩyo matathire kũrutwo na nĩ wega kũrutwo. Haya nditanjira atĩrĩ njoge ndũkĩmwĩre atũtarĩrie rĩrĩ disadvantage cia kũhũthĩra koiro ta mũbango wa gũbanga ũciari. Rĩu rĩ hau kwanja njĩtĩkĩria nyambe negenie atumia aitũ. Atumia ĩtĩkĩrai nyambe ndĩmũnegenie. Mwĩkaga ũguo mwathi gwĩkĩrwo nyamũ ĩyo mũreta koiro ĩ ndũragia nĩ ĩrĩkũ. Koiro iria njũĩ niĩ ndanona na maitho makwa nĩ makĩria ma 30. Mĩthemba. Rĩu rĩ atumia monaga ta na hau ndikwaria ndĩ na ũru mũingĩ no marĩgĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũkũma atumia mũno rĩ mutumia athiĩ mbere ya ndagĩtarĩ rĩ ndacoka kũririkana nĩ mũndũ take ndarikanaga nĩ mũrwang'ania nĩ mũrwa kũbi ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo Kibe harĩa Nguthũrũ we nĩ ũĩ nginya gwitũ nginya mũciĩ rĩu rĩ marĩgĩtarĩ magĩkũma atumia nginya matiotaga kũria nĩ rĩ kwĩ ũranjĩkĩra hau nĩ nyendaga kũregana naho nĩ nyendaga rĩrĩ inyuĩ atumia mwathiĩ gwĩkĩrwo koiro rĩ ũgathura ũgatuĩka nĩwe ũrathura koiro nĩ ĩrĩkũ tondũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ imwe ikoragwo cithondeketwo na meto kana cuma ta rũthuku nĩ bronze copper no tumitaga copper nĩ ngũria mũthiri ũcio wanyu wĩtagwo warũkĩra ũka wa Inoro nĩgũraga kũgeithie mũno nĩ mũrata witũ nĩ wa hau mũrĩmo rĩu rĩ nĩ kũrĩ imwe ikoragwo ithondeke copper ions rĩ copper ĩyo rũthuku rĩ ruo rwenyewe nĩ rũragaga sperms citingĩikarania koguo nĩ gwĩkĩragwo kĩndũ gĩtagwo copper T na atumia maugaga no koiro nĩ kũrĩ ya plastic complete plastic ĩtarĩ na homoni nayo no koiro nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩthiĩte tarĩ ya gĩthiũrũrĩ nayo no koiro koguo rĩ ona ici cia macindano rĩ ũkũria mũtumia nĩ ũthire thibitarĩ nĩ ũthecirwo cindano ĩrĩkũ ndiũĩ haya ĩno ya koiro rĩ baithe koiro rutaga wĩra atĩa yekĩrwo guo tondũ nĩ wanyonete hĩndĩ ĩngĩ hana tirĩ ya watutaragĩria horo njĩra cia ũbango ũciari rĩ nĩ kũgirĩrĩria itumbĩ riume ovary-inĩ kana nĩ sperm ndĩgakĩre na kũu ndĩgakinye ĩreka maũndũ merĩ kanyamũ gaka rĩ tũgĩthoma high school twa kanyamũ twetaga gold leaf kanyamũ gaka kainainaga gakopa kau rĩ nĩ kawaya kamathiambo waya no gakũnjũke na gakũnjwo no kabĩrĩrĩke rĩu gekaga ũguo ĩ mbere ndakwĩra nĩ koragaga sperm cell ko kenyewe the copper metal nĩ ũragaga sperm cell namba 2 tondũ nĩ kanyamũ kahũthũ na ge kũndũ kwariĩ rĩ kũndũ kũgĩa nginya mahatha kana tũtatũ rĩ akĩoya indo na igũrũ ũguo rĩ gakambata akĩhata rĩ gagaikũrũka agĩthiĩ na mwena ũguo rĩ akĩhũgũra rĩ nĩ karamuma thutha tũrauga atĩa gakorera itumbĩ narĩo rĩake nĩ riumire na kũrĩa rĩ na rĩ kũu thĩinĩ rĩ gakoraga itumbĩ gakora sperm rĩ gakoraga ona gĩkorwo sperm nĩ kũnyitanĩte na itumbĩ rĩgatuĩka kana rĩ ĩkoraga koguo rĩ ĩyo rĩu nĩ mechanism ĩmwe ya wĩra wa ĩyo mwĩtaga koiro ya copper T mechanism ĩrĩa ĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ yoraga nginya nĩ spermicidal mechanism ĩrĩa ĩngĩ ya gakopa gaka rĩ nĩ atĩ nda ya mũtumia rĩ kũu gũikara rĩu nĩ kũndũ mũtumia ũngĩgakora kau twĩtaga uterus ge kanini gatanagĩa mwana rĩ gakoragwo ge kĩndũ gĩceke mũno no kĩrĩcoka gĩthiĩ kĩextendete kĩarame gĩkue twana twĩrĩ twa kilo 3 na kilo 4.5 ũkona mũtumia nĩ agĩire gĩta kĩnene ona nĩ ciama cia Ngai na nĩkĩo twĩkĩraga rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa ũrĩgĩtarĩ itingĩtigana I'm a scientist but I'm a Christian, a committed Christian, I'm a Catholic
ngageria kuga atiriri ndika ni uri weciria horo wa kiga kiu gia tumia ri hari coka hagere mwana wina kiongo kia inji 8 ri diameter ri kigire o hau na kawaida ikarite uguo ri ni ka inji 3 kithiaga atia kanene hai gatuika inji 8 no ngai ni ungai ucio kuma hakiande haha nginya haha ri mwana agiciarwo ri agerago hau kiga-ini kiu ndrona ungai tondu wa riri handu hau ne handu haceke no hindi ya guciara ni hekate ne haneneha tareke thengi ndakunyita toria ta njokeria tiri riu no haha kinyirira ha koirori joe koiro kana ndikoe joe ya plastic joe ya kopa kana joe ya ruthuku kana whatever go decide atia ni ndagitari wagire guthima kana nguri atia ndita mutumia wagirwo ni kwirwo side effects wagirwo ni kwaria na ndagitari akwire side effects tondu na kuri andu mariaktaga chemically me chemical reaction me allergy ya kopa ona ndangikira bete ya kopa ona ndangikira midira cia kopa koguo ri na ni kuri ingi nacio ikoragwo na indo igiri ina kopa thĩinĩ no guku iguru ri igekirwo tari ga chocolate ka hormones citagwo progesterone na ingi citagwo estrogen na ingi citagwo icio cieri nicio muno progestins kana analogs ciacio riu ri mwagirirwo ni kwaria na ndagitari arore size na hau ona ho njoroge ni handu haritu muno tondu airetu itu ya marekira na nyamu ici ri matio ya size cia uterus itihanaine tari we ndungikira miwani ire ingikira tondu haha tutihianaine ki size matu maku shape na size ruthia rwakwa rwa iguru noguo na uterus hiana koguo ri ikirehwo ri ciagirwo ni kurehagwo ci different ni o mundu agathurirwo na akarorwo blood pressure yake na akarorwo cukari na akarorwo maundu maingi na akarorwo nginya mwikiraga ciothe ri oka tu na mutiramoria inyue tumia mukandimandaga kwirwo wajikira size iriku wajikira muthemba uriku na gakotoni gakoragwo gakuite koirori ukaneo kainuka nako ni gaku nigetho urikaribaga ni ndekirirwe no in other words ndageria kuga atiriri ona undawa-ini dawa cia kawaida ri kanyamu kau nyuna kandigitwo 1x3 ri tigetikirie 1x3 ni kuga atia ni kuga ruci na thita na hwaini ri ka ni kuga mathaa 24 tuganie na 8 ni kuga atia na ritwa ria dawa rigakorwo hau iguru ndukanekirwo kindu mwiri waku utekumenya niki ni undu wa gwitigira ndagitari he ciuria igiri ndirona ciurie ni ndina miaka 25 na mwana omwe my period yukaga ta na mahiga na before yukite ngoragwo na discharge ya white yumaga no ukorwo ni thina kiuri kimwe kingi mbona period ina umanga sana alafu natapika hadi unaweza fanya hadi huwezi fanya kitu kwa siku ya kwanza painful menses o mundu ni ari uria ariaktaga kana uria ekanagio ni period ciake gutire hianaine uyu ni individual wa mbere uyu wa keri turutie no wa keri tondu niwe ndiraririkana narua amenye hormone ni iracenjia ni iroima luteinizing hormone igathie progesterone iyo ike ni njiganu ya gukuhe githina ni tukwaritio horo wa squeezing out period iyo ni thakamere kata irarutwo nikio ina ruo kwina spasms kwina kioyo uguo tora mundu agia kioyo haha ri ritho-ini ri kwira gwati ungiona kioyo ni uri guthuika ri tari njiriri ri niguo uterus kire gutha kayo na guciara ri ki githiti uguo gutindika mwana riu gutindika mwana ri takuhiananie na gutindika thakame ya mweri nikio riu mundu akagia na mutumia ucio ni kuigua nda yake ni thaubukire no ririkane nda ya mutumia ri kiu twitaga ndari kino ya irio ni uterus na nikio twiraga atumia mathi kwi ndagitari ri atia ku ndwarite nda ni ndu nda ina maindo maingi tondu na rwari ungu na ini na mara na higo na andu mamitaga oke onda koguo ri
mwĩrĩ waku nderagwo nĩ professor wakwa etagwo Professor Wright anjĩraga atĩrĩrĩ, women swim in an ocean of hormones. No mutigana mutumia rucinĩ mwega emukenu na akuhe gatumbĩ na karia na akuhe gacai kega emukenu muno igikinya thaa mũgwanja rĩ hormone icenjie atuĩke gloomy atuĩke arenda kwaria na mũndũ na muonana no akũrume. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe hormones cia atumia nĩ icenjagia narua muno, na rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ena periods nĩ hormones iracenjia harĩa kĩambĩrĩria rĩ harĩ mũtumia ũrĩa wa mbere ugire atĩrĩrĩ nĩ ambaga kuona discharge. Discharge kwanja kiugo kĩu discharge na mũcokete gũciĩta ciothe UTI ti UTI. No nginya tũmenye discharge ĩno kana nĩ ĩrĩa ya kawaida nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩa twĩtaga ya harĩa hĩndĩ ya ovulation mũtumia nĩ arutaga discharge ya cervical mucus. No nĩ wega tũmenye rĩrĩ discharge ĩno tokorwo nĩ mũrimũ, tokorwo nĩ candida ina staphylococcus, tokorwo nĩ candida ina chlamydia, tokorwo nĩ candida ina gonorrhea, nĩ discharge ina gonorrhea, tokorwo nĩ itukanĩte, tokorwo nĩ proteus. Koguo kiugo kĩu discharge mũgakĩmenyerera mũno atĩ nyambaga kuona ka discharge gacoka rĩu ngona period. Discharge ĩno ũngĩkahana notice kiugo kĩu auga discharge, ũgĩkana notice discharge yaku ĩrĩa yambagĩrĩria kana karigĩrĩria period ciaku, ũgĩkanona ĩna ka brown keho kana ka black, discharge ĩyo rĩ ũmenye nĩ kũrĩ mĩrimũ, nĩ kũrĩ ta rĩu mũrimũ condition ĩho ĩtagwo endometriosis. Rĩmwe na rĩmwe rĩ gũkũnũka na kũu thĩinĩ rĩ nĩ ta nyũngũ ĩrĩa ya tene ya kũruga kana na rĩu thuburia waruga na thuburia rĩ githĩ ndũtiga mĩkũro ona uterus toguo ĩgĩtigaga mĩkũro. Koguo rĩ ndũngĩruga nayo ũtambĩte kũnina gũthambia thaburia nĩ ĩraragio na maĩ nĩgetha mayuyuke na ĩgathambio na kanyamũ gũkĩruta mĩkũro. Koguo rĩ ũngĩkanona discharge ya brown kana ya black, kiugo kĩu discharge mũkĩmenyerere mũno, ũgetĩkĩra ndagĩtarĩ na inyuĩ mũgetĩkĩra kũmenya aramina atĩa na kiugo discharge, tondũ no ĩkorwo arĩ mũrimũ, no ĩkorwo arĩ endometritis. Endometritis nĩ rĩrĩa kwagĩa na infection na inflammation, kwagĩa na kĩrumbera na kũu thĩinĩ wa nda, na kwagĩa na bacteria kana fungi kana virus, na rĩu ĩkiuma rĩ kũrĩra kũu rĩ kũrarĩrwo rĩ no yume discharge. No ĩkorwo toguo ndĩroiga, no ĩkorwo ĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ, no ĩkorwo ĩ mũrimũ ũtarĩ mwega. Koguo kiugo discharge gĩgekĩrwo meaning nyingĩ mũno. Haya maũndũ ma period ga mena mathĩna maingĩ mũno. Tarĩu ta njĩra njũra gĩteithia ndagĩtarĩ advice mami witũ ena mĩaka 49 na when she receives her period it goes for a month and period ĩyo rĩu ndĩtagwo period nĩ bleeding, ĩyo nĩ bleeding. Period kiugo kĩu period nĩ tota period ya primary ĩthiaga ndagĩka 40-45 ũcio akoima ũngĩ akaingĩra. Koguo kiugo period gĩtirĩ mũndũ angiura kũu gwĩtagwo kura nĩ rĩrĩ ndĩna yakĩria thikũ mũgwanja mũtumia angĩona gĩko kana one thakame thikũ ikĩrĩte mũgwanja nĩ twatiga kũmĩta period. Kiugo kĩu period gĩkĩminaga periodical kĩndũ kĩna kĩrecokera. Ta rĩu rĩ mbura ĩno ĩrarĩ kuo rĩ no tuge nĩ mbura ya kawaida? Aca, nĩ kĩndũ nĩ abnormal, nĩ ĩrarĩ mbura nyingĩ. Koguo rĩ icio mvua ya kawaida. Koguo nakuo kura rĩ gũtingĩtwarana gũtingĩhanana atĩ mami wao mĩaka 49 akirie gũthiĩ agathiĩ on average agatuĩka menopause akinya miaka 51. Haya, hiki ni ikanasha. Mwanamke anaweza kuwa na period akiwa hana uterus na tena anaweza pata mtoto. Kio ni ikanasha. No ni kiritu acha ni kinena nene. Uraigua mwanamke hana uterus. Akiri mutumia atia na ndari na uterus. Aciarirwo guo na ekuo. Kana nĩ kũrutwo na ndangĩgĩa period. Ndangĩgĩa atari mwana gũgĩikara kũ. Sawa. Kia mũico
tondu mathaa maitu ni mathira tamaka mathaa ni mathira ndagĩtarĩ nawe nigucia nigugwita Thursday next nigetha riri tondu ciũria ciria ingĩ mũtana ta gucokia makirisi cia periods ni nyingĩ ona ndigũkĩendaga Kamau akiurie kimwe aya kiuria gĩkĩ kĩ hau mbere Kamau nigetha at least my period comes after 26 days when is my fertile days 13th and 14th angĩkorwo ni 26 days cycle ni atarage ucio akuhĩrĩirie muno normal period ri yambĩrĩria kuma thikũ 22 ĩgũthiĩ ũguo nginya thikũ 32 ĩyo yothe no normal period ucio ri atara thikũ 13 ri na 14 ri hau gatũra kau hau kamera kau niho angĩgĩra mwana hekiuria ndaigua Njoroge yoria ndauria atiriri kana wega kana ti wega uhoro wa uterus kurutwo ni wega mundu kurutwo uterus unless it is very very troublesome medically troublesome igikorwo ndina kuruta uterus ri ni kuri andu thikũ ici kama uwe marakenio muno ni kuruta uterus ni undu wa haha kayendagio aca ni ka process gaka ri ga kuruta ri tubeca tu ndũĩ hena ta ngiri 100 kana ngiri ona korwo ni 60 no ndathaitha atumia ugakinyira ni ukurutwo uterus ri abosic opinion ni ta ithatu urore kana igiri ni kuhanana kindu gitagwo fibroids kindu gitagwo icio tugwitaga endometriosis endometritis no ithogothane ona no itogote riu hindi no irutwo no kuri anake mokite tondu na ithuĩ tuga twerana na Njoroge haha ithuĩ ni kuinuka turainuka ndagĩtarĩ riu turauga atiriri kuri anake mokite otoria gwina thigari ciukite cietagwo trigger happy ati kuratha mundu ona mwana na muhiki arendaga ri akamuratha kuri anake mokite nao scalpel happy mendete muno guthinja be very careful no uyu uraguthinja riu ni ndigithinjana urathinjwo niki seek 3 opinions and take the majority of the 3 asante Kamau mathaa maitu ni mathira ndagĩtarĩ he mundu anjira etagwo Kabunda akoragwo kuria Thika anjira atiriri he kiuria tangĩnjũria haha no akũririe angĩkũmũhe namba yaku ya thimũ nigetha akũrie ni 0722 Kabunda ndimũĩ 0722 534444 534444 kwina ciuria nyingĩ mũno irauma kũrĩ anake na Kabunda ti wahoi ni guthiite gukagia na a lot of sodomy anake marona na anake ni raigua na ni marenda ku register LGBT ni guthiite gukagia na anake mekenagia o enyewe makanyita tumaguta makahaka kana thamuni agekenia riu ndangihota kuriria haha ona gataronwo 0722 534444 unginyandikira message ni gukwira uria tukuona thank you muno thĩinĩ wa studio tumana ndagĩtarĩ Inyathio na ndĩna matoti narĩkia ndĩna ndagĩtarĩ tutinarĩkia koguo jonithia wa jonithia that's day rĩngĩ ngũgwĩtarĩ wĩtĩkire gũka na nĩngũgwĩta ĩrĩa ndĩramenya tũgũkorwo na kahinda haraihu rĩ nĩngũgwĩta yo nĩgetha cokie ciuria tondũ ciuria ici nĩ nyingĩ mũno na ndona mathĩna maingĩ nĩ menses na ndawa cia gũbanga ũciari nĩmo mathĩna marĩa maingĩ mũno maragĩa atumia aitũ reke tũrĩkĩrie hau thĩinĩ wa studio tũgũkorwo ndakũra tumana ndagĩtarĩ Inyathio Kibe akoragwo gynecologist na twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ngĩoka no wakĩona kana no wagĩthoma kaũndũ reke tũrĩkĩrie hau tondũ ndo ndĩritwo ihũra akĩriũngariũnga gũkũ nĩ ndũ atabarĩra ya Kĩmũrĩ Kamau ugo ũhoro rũciũ tũgĩcoka tũkĩrokanĩre ti ta gũkũ kumago asante thank you